Thibitari munini wa South Gariama Mwea kaunti ya Kirinyaga ukoretwo uri wa uguni munene kuri aikari a matura ma wadi ya Muridoko na makiria atumia aria hau kabere maratangikaga magietha utungata hindi iria maratanahirwo na ciana. Hau kabere atumia marohaga thabari ndaya nginyagia thibitari-ini wa Kĩmbĩmbĩ guthie kuheo ciana, no ri thibitari uyu uratungatira aikari a matura ma Morgan, Ikurungu, Itangi, Kidawa, Makuti na Kiũmbu na mĩeri 5 thutha wa wadi ĩno kũhingũrwo. Atumia 60 ni mateithĩkĩire thibitari-ini uyu. Twathiaga o Mũrindũko ni undu nikuo services ciao bago wega. Twona kuma kuitũ Ngomano nginya kuu Mũrindũko ni twahuthiraga kindu 800 guthie na gucoka. Tuthimite Kirinyaga na map tukona o health promoter omwe agakorwo akirora miecie 100 na o health promoter agakorwo na equipments na mbeca arabewa ni county government abote kurora o mucie area ya around kuria ari micie 100. Evelyn Kahare ni murigitani thibitari-ini uyu akiuga namba ya arwaru aria makoretwo makirigitani yongerekete na gikiro kinene na kuhingurwo kwa wadi ya atumia ya kugira ciana ni kunyitite itemi rinene hari kuukia ciiko cia atumia kugira ciana micii-ini. Thiini wa mieri 5 iria kuma riria thibitari ino yahingurirwo maternity wing ni twatete guciarithia atumia 51. Nuguo ni kuga thibitari na services iria atumia maheagirwo na kumicini ni kwaga thibitari thiini wa utongoria wa munene witu wa kaunti ya Kirinyaga ni ateithĩtie atumia kuhota kugia na services iria ciagĩrĩire. Arigitani aya maugite thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni mahete ataramu a ikiro ikinyanĩire hari kuheana utungata uyu, undu uria utumite aikari kugia na mwihoko na thibitari uyu. Wa mbere ni tuongereirwo madagitari, tene twari na ndagitari 2, tukiongererwo madagitari mangi maingi, na riu turarĩrĩria uhoro wa arigitani na andu aria marutaga wira na madagitari andu 16 kuma kuri andu 7. Ogwati makoragwo ku windu era cianiragirwo mucie because we have I myself I have a eyewitness. Undu wa mbere mutumia aumaga na kuya mugunda akiugwa mutumia uria ungi ni ambia kugia mwana agoka akamunyita koguo ni akora na thina wa mirimo nigeko na infection thiini wa mwiri wako nigeko korwa ringi kan deliver gatega kinyu kana kauga kwire njira tondu tumwe tukorwa tugiuka guku mundu ena riba na utega kinyu ga guciarwa koguo na maundu maingi mwana angeciarwa muci akwaga akanyitwa nimo. Aikari ni matugeretie motungata maria mareheirwo kwina miciao thibitari-ini uyu makiuga ni undu ukumateithiria na njira njega ugima-ini wao wa mwiri. Handu-ini ha Kameme TV kuma South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.